Kimani Wamatangi ti bachelor. Kimani Wamatangi nĩ arĩ baby. Kimani Wamatangi nĩ arĩ baby yake. Twĩ hamwe. Na rĩu baby ya Wamatangi nĩ weno ikarĩte harĩa ndũgũka my bye. My bae. Aya, santi nĩkũgeithia andũ. Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo bae. Mũtikĩmĩgeithie. Asanteni sana. Okay. Santi. Okay. Asa etagwo Ani wa rũgũrũ wa Kimani. Thank you. Ikare thĩ. Ciana ciake ndigwĩciria ciĩ haha. Nĩ ciake kana nĩ citũ? Njiguaga atumia nĩo magĩkĩrĩmaga ciana ciothe hĩndĩ ciothe. Ciana tuma nacio kanitha-inĩ we na ngwĩciria mena ciana iria ingĩ harĩa igũrũ. Ndĩkĩrie hau njuge Ngai witũ akĩmwĩke wega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ twĩ haha mũthenya wa rũciũ, twĩ haha Tuesday, Wednesday God willing, tukathikana mũthenya wa Thursday ona gũtuĩka wĩra ũcio nĩ tũkĩheanĩte nĩ ũgũcoka ũgwĩtwo. Thank you mũno Archdeacon. Bear with us for the length of time we've taken. Na nĩ twagĩcokia ngatho mũno. Ngai witũ amũrathime na nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtũũkĩra.